wa boy child. True. Uhoro wa mundurume. Wa mundurume. Tondu mundurume atarugama. Ona tweke atia. True. No turigwa. True. No turigwa. I agree. Tondu mundurume niwe gitugi. Na riria Ngai atuire kumba mundu ri. Ambiririe kumba mundurume akirora we mwene. Akiona akiumba mundurume. No atua kumba mutumia arorire mundurume akiona kiri atari. Akiumba mutumia. True. Na nikio urauga ukiuga mwina organizations nyingi muno cia atumia mukigeria gwika atia empower kairitu kugeria empower kairitu kana mutumia True. Na ndangituika empowered until muthuri arirugama tondu no agirwo ni gukofia. Oh, okay, interesting hau niho twagirwo ni kwambiriria koguo mutumia agirwo ni gukofia mundurume uri okofetie Ngai. Okay. Mundurume hana Ngai ri niwe wagirwo ni gukofio ni mutumia nigetha mutumia hane Ngai. Na ungirora kuma kiambiriria ri unduire-ini witu kirikaniro-ini mundurume niwe wagirirwo ni gukorwo ari rugiri rwa kugitira mutumia. No ni rwahagukire riu ri tutacokie rugiri ri githe gutire kiingirwo o handu hothe. Aya tondu tugaga tutingi understand tha ici na niguo ngwira kihumo tutambite gutaukwo haria tumite tondu maundu mothe makoragwo mari hanitani tukwaritie uguo haha jaja gakoretwo ge ni karugendo gathafari gokite o kahora kuringana na utaramu waku ri ina maundu tondu ni waragia maundu maya ri thafari no ri twamianjirie ri ino thafari ya riri mundurume mugambo wake urathie wikurukite nake mutumia ri arathie kite atia wake wongereirwo na ndukanjeriria twathire Beijing. Ona Beijing ri tuoka guthie Beijing thutha mutheri. Okay. Thina wambiriirie atiriri mundurume uyu ri ambiriirie gukirio ari okahi akirio no ni society ni ithwe twamukiririe mundurume ndariraga. Oh ii okay. Koguo mundurume ndagirwo ni gukona na emotions agwa ni okire bangi athiete warira ri korio urarira uri muiritu kaiwe ataigwa ruo ruo rwa mundurume rwathire ko. True. Koguo iyo ni socialization na culture na unduire tradition. Yes. No riri tungicoka haria nduga atiriri Ngai akiumba mundu ri ombire mundu umuhana andu aria othe turi kuo ri kinya atumia ri ni mwendete Ngai muno ni ikoja uti andu mendete Ngai ta atumia no thina ni atiriri atumia marathie gwetha Ngai matari na cover. What does that mean? Ni kuga atiriri hindi ria Adamu ehirie ri no warite itunda ni awari itunda gwathire atia magituika exposed na gutiri undu wonekire. Okay. Athire akira yes arire itunda na gitwarira na gicoka akinengera Adam no Adamu ari nirio mahingukire maitho niguo ye kwahitanire yes. Na riri karugano kau ri tondu ndu ingi matiendete gukarora wega ri mundurume ri onire ni kubahingica nari athire agithondeka tumahuti yes mehumbe njaga yes o tuhuti turia tugucoka tume na ithuo muthi ri noguo tureka turathondeka tumahuti tutiraka na ni tukuma tutire the long term solution. We are not looking for a long term solution. Nikio turena organizations nyingi muno cia atumia tugacoka society drakwira ndikoretwo socialization ino ni ratuhingica twira gwatiriri ati atumia ni maita matatu mathuri number wise neiki gutire maheni makirite macio athuri neiki aca atumia ni aingi ukira athuri na 466 466 census ya 2019 ya Kenya yeko ini turiga gutarwo kuma hindi 2019 nirio twatarwo tugatarwo 2029 turaga thura meka igana 10 tugatarwo 2029 tugatarwo 2029
Kile ndapenda kuliganirwo. Ona Alright. ni ndariganirwo. 2019 niguo twataritwo. Nĩrĩo twataritwo. Okay. Tukioneka atĩrĩrĩ. Yeah. Atumia arĩa extra kũrĩ athuri 466,000. ngiri magana mana ma mĩrongo ĩtandatũ na ithathatũ na athuri nĩ 2.23 million na magana maigana ona. Atumia ni 24 million na magana maigana ona na ngiri magana mana ma 66. No na twiraga batia atumia ri ni aingi gukira athuri ndi tumahuti turacaria twakuhumba ki njaga to ni twionire njaga no korwo muthuri ni aria raizire twerirwo tutikaria itunda tutikuria muthuri ucio ri ni angia na ngwataniro njega na Ngai nagia na ngwataniro njega na Ngai ri ahote kurangira mutumia. Okay. Right. Haya. Tureti turoria atiriri mundurume atatagirwo no, right? Dari. Atatagirwo no Ngai. Aya, arumeo enyewe ri. Fine. Aria meho mekukite na meigwite and they no tuge ni monete othe tondu tinyuothe murigireirwo ni uhoro. Aya matarigireirwo ni uhoro ri. Mareka atia? What are they doing? Tondu urajuga gatiriri. Tariu Mr. Wangai we ni we mathina ma mundrume kuri uria nie ndimoe nie ndimoe through kuigua ni to uria we mathina matumia wiguaga ni makoragwo ni magiaga ciana ni magiaga na kahinda na maundu mau mothe arume aria meiguite ri ni atia mareka. You know what I mean? Yes. Arume acio meiguite ri ni ithuĩ turacokanira umwe no ri ungi. And there's so much work to be done. A lot of work. Todo the very moment that we can ndacemania na athuri ana. Twarĩrĩrie cia athuri. Ngikinya muciĩ njũragio mũkugaga atia? Okay. Ũngĩtana mũcemanio wa athuri ri. Ni meguka. He karugano kaheana guo. Sadoria kare wokaga. Ngwĩre harĩa mũthenya wokaga. Ni anini mokaga. Yes. Na gĩtũmi nĩ gĩkĩ. True. Umuthi to ni nguka Kameme twaririria athuri ri. Yes. Nirio nake mutumia agiaga na kaundu. Atiriri. Mutumia agiaga na kaundu. Agiaga na riri. Umuthi nirio kwenda ndi muthondekere thitima no irerari thuku. Okay, comme ça but nuona na tondu ni ngwenda thayo ri tondu ndathie kurira ri njuragi urari ore mutumia hari gathina gukiria atiriri twathie kanitha ri athuri twathie kanitha twiraga batia ni ararirwo ni thina arathire kwihitha kanitha ndathie kirabu ri tiekire murebi riu ngaga handu ndiraiganira kenjuri atiriri kwaga kwiyumiria guku ri ni part ya riri socialization ino mukuritio nayo yeah the fact that ona gwetha uteithio kuri mundrume ri it's very difficult tondu ri ona therapy tondu raraikara gitiini kiu na andu na arume aria hihi mataranaga na arume hiyo na mathiete therapy uga mundu agikuria riu ni ndirathie kwira mundrume ungi mathina makwa riu ekurithikana mundu ungi atiriri reke nguthekie he hindi kwageire kaundu muteti umwe uri gatu Kenya akihurwo ni mutumia wake kari media-ini ciothe kugweta maritwa wakaririkana riria aumirire kuga kwiaria ni ndirahurirwo ri ithuothe ri tugire atia urahuragwo ni mutumia unyititwo ha koguo ri kahe kari ari kono ndu ucio ri kerwo atia ona kungikana thiundu ona kungigangithio ndu don't he mwanake wa Nyeri he muthuri wa Nyeri watemengetwo muno ni mutumia ni kumuririkana kinya getuo sengenge ni ng'ombe uikai nuona atemengwo no twatua ucio ti undu munene na tugicari itumi iria iratumire ke atia ekwo giko kiu no mutumia ngihurwo ruhi ni muthuri we ona twanona mutetio wahurirwo ruhi ni mutetio ungi not an apro no riri nikio turuga atiriri ni twagirwo no gukinya handu tuyuri atiriri mwana uyu ri mundurume uyu ri ni akurekwo eyarie tondu twathie bengi twina diva account in fact tuna account nyingi ona ni kuri specific cia tumia cia thuri ciha
gutire mami nasi tugatiriri census irugatiriri twina athuri twina atumia extra 466 na toria ndagitari ugari athuri nio makuaga faster ona kwiruta muoyo na kwiruta muoyo ona jera ni ndakwira I was so shocked. I mean ni hitete second lady akiuga most men mejera kegwire ni ndarorire jera iria ciaroretwo ni human rights about 2-3 years ago ciare 108 ciatumia ni 18 ciarume ni 87 kujira ciarume ni ingi ni 87 ciatumia ni 18 ni kuga atia mubango uyu ri ndurutitie riu warutirie tene wi wa shaitani okay ti wa shaitani tondu jera ciakirwo ni muthungu kuona muthungu jera icio cioketwo wambiriirie tene wa kunina mbeu tondu muthuri niwe mbegu right and tungithie kirikaniro-ini ri hindi ya Musa ri airitu matioragirwo ona hindi Jesu ahitanagwo nake ri no anake moraga koguo kuga atia undu uyu we are endangered species na twina ite cia women rep matetereki okay twambe tuigithanirie atumia nao ri mathina mama ni mabataraga ihoto nyingi tondu also mathina ma mutumia ndungi ma compare na mathina ma mundu true koguo ite icio cia atumia ingirutira zora kwagiriire tiga ni haria itarutithagio wira uria kwagiriire irabatarwo honiki ni tondu mutumia ni muhinyiririe na timohinyirie ati ona ni andu ni uria kuhana gender tari ona kungiumira bara atumia na ciana they suffer most niguo koguo ni ifataranagia tondu ni muhinyiririe mutumia ona tutirarwana let me correct it here muthuri urugamite uyaine na Ngai wega agitagira atumia that's beautiful muthuri urugamite wega uremenya uyaine na Ngai agitagira atumia ti kumahura na kumahinyiriria no society ri nigetha ihote kuhinyiriria muthuri ri yaragia tera hinyiriria mutumia no mundu uri arahinyiriria ni muthuri okay ndagirie ku digest ucio society yaragia ta mutumia muhinyiriria muno ikihinyagiriria muthuri okay dio kanuona taru ingiambiria gukaya ni na Ngai muno ri uhure no nya nguhure na Ngai no urarwa ni ni ndirakuhura no ni ndiraga mbu no urahurana we utarauga mburi uthondekagwo we niwe muhurani riu nake muthuri ri athondekagwo niwe maundu mothe ni make tugacoka tuka amplify mathina ma mutumia tutareyuria atiriri kahiri no gatetagira mundurumeri mugambo wake ri ukaiguika atia na nikiro turuga atiriri ni turafatara tugitetera muiritu tutetere mwanake tutetere muthuri nigetha muthuri arugamari tutige competition true ikoro e compliment yes mutumia obirwo ari muteithia wa muthuri uguo niguo Ngai endete na nikio riri tungicoko hau haitunda ri toni hagenagia muno ri mutumia ari itunda gutiri undu kwonekire na Ngai ndapanishire mutumia apanishire muthuri tondu ni ahete mawatho no wana eta wate ino ya wagura indo blueprint manama eta kwa manyu wagura iyo yari na muthuri koguo ri manyu ni undu wa muthuri tarora mutumia ri rwate ni nguongerera ruo rwaku ukiheo ciana gikombe giki ri gitangiri mai ri ni gwikira ungikira kana kuongerera no koguo angikone kuongerera ni kuga ni ha ni hena kio rwariho koguo mutumia ri no kuongererwo ongereirwo kiri ari nakio no muthuri eri twariage thi ataguthithina no kuma ari itunda thiki gia migua na kianjia kuriaga thithino kinya agacoka
kinya agacoka tĩri-inĩ ũguo nĩguo gũikarĩte na until twambĩrie kwĩra mũthuri atĩrĩrĩ nĩ wega kũrĩra nĩ wega kwĩyaria no ũrarĩrĩra kũ we ndũgoke kũrĩrĩra online hau nĩho thĩna ũrĩ ũrarĩrĩra kũ hathuri kũrĩrĩra rĩ twĩna safe space ya athuri kũrĩrĩra neyo nĩyo rĩu tũrageria rĩrĩ gũthondeka tondũ reke ngwe na ndina thina na thuri marĩraga please cry all you want as long as warĩkia hau tuoe tũgũtũra tũrĩraga twĩoe tũthiĩte na ndũgũtũra ũrĩraga my brother amba ũrĩre kidogo ũcoke tuma hau tũmenye tũgwetha solution atĩa ndina thina na thuri kũrĩra wherever but you see thaa ici no nginya to create safe space tondũ rĩu kũrĩa andũ mareciria nĩ safe space rĩ nobody cares about you online gũtirĩ ithuothe twĩho tukihangia na njĩra ciothe na wathiĩ kũrĩra online rĩ nĩ hĩndĩ rĩu tũgwathũkio ũhoro completely wathiĩ kanitha-inĩ kũrĩrĩra kuo rĩ true handũ ha ũrekwo ũrĩre rĩ kaĩ mũtoyaine na Ngai na ndoka kũrĩrĩra kuo nĩgetha menyane na Ngai ndathiĩ kũrĩrĩra hekarũ-inĩ ici ingĩ rĩ the same thing ndathiĩ kũrĩrĩra gwakwa rĩ mũtumia akanjũria rĩu rĩ urenda tũrore naku na ndiraria ũhoro wa wakwa ndiraria ũhoro wa mũtumia wothe mũthuri rĩ he mũthuri ũrathekirie aranjĩrire atĩrĩrĩ mũthuri onaga bithi nĩ yakinya akona mathĩna ũrĩa mabangana akareka ciana na mũtumia makome agathiĩ hau nja agakira karĩra wiki agacoka agokĩra agĩthekaga ũtukũ arĩa angĩ metoro agokĩra ũtukũ akarĩra wiki akehura maitho agoka agĩthekaga athuri hũthĩra kiugo gĩtarĩ kĩa marĩragĩra kĩoro hau noho aramenya atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ na nĩ wega atĩrĩrĩ ndũĩ cawa nĩ ũkũria ũka wĩikarire babu atĩa na ciana nĩirenda gwĩthamba na wega nĩ atĩrĩrĩ rĩu rĩ nĩgwathire na mbere haha nja nĩ hakoragwo sink ethamba moko rĩ agethamba ũthiũ agecirio nĩ eka atĩa nĩ akira no korwo nĩ twĩtĩkĩre atĩrĩrĩ athuri mena thĩna as long as uthuri wethena ithuothe twĩna thĩna tondũ rĩrĩ angĩkorwo nĩ niĩ njagĩrĩirwo nĩ kũgitĩra famĩlĩ yakwa rĩ na niĩ mwene ona ndirũgamĩte rĩ aya angĩ makũrũgamio nakĩ foundation ya mũciĩ rĩ nĩ mũthuri rĩu rĩ he tũbica wonaga mitandao-inĩ mũthĩa arĩ thĩ mũtumia igũrũ rĩake ciana igũrũ nĩ ũkonete angĩkorwo mũthuri hatirĩ rĩ mũgũkomaha mũtikũhihinywo mũtirĩ na baba na nĩkĩo ndĩruga atĩrĩrĩ nĩ tũkũbatara atĩrĩrĩ mĩcemanio mũthia ya atumia rĩ mũmene atĩrĩrĩ tiga kũriha mũthuri ona gwa rĩ mwĩre mũndũ okĩraga akehura he mũthuri tũrarire nake kiumia gĩthiru athomithia mũtumia arĩkia akĩmwĩra atĩrĩrĩ niĩ ndingĩikara na mũndũ ũtarĩ hakiri no akũmũthomithagia nĩkĩ nĩ tondũ ngwendaga ũthome nĩgetha mũciĩ wakwa wĩke atĩa ũrũgame na kaũndũ gakoretwo ho gagĩthiĩ na mbere kĩrathimo gĩkuagwo nĩ mũthuri gĩkuagwo nĩ mũthuri aiko gĩkuagwo nĩ mũthuri rĩ na nĩ weheria mũthuri rĩ kĩrathimo kĩha of course nĩ kũrehe ndereti ngĩra no ndikona tũkĩra mwena ũcio tondũ nĩ tũkũrumio ti kũrumio pase nĩ ũrĩa setting itu ihana especially mwena ũyũ wa kĩrĩma he maũndũ tutangĩavoid tũra gũikarĩte nĩ ũndũ wa wogomu ũcio reke ndĩwĩte wogomu ũrĩa mũthuri na wonje mũthuri akoretwo akĩgerera rĩ tondũ mũthuri tũkũgwetete maũndũ mangĩ kũnyua njohi nakĩ nĩ tũrona hena atumia aingĩ mũno mararera ciana ciao me wika nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte angĩ nĩ kwĩyendera angĩ nĩ gũtiganĩrio nĩ mũthuri ũtarĩ na capacity koguo rĩ rĩrĩa wagweta ũhoro wa kĩrathimo kĩa mũthuri angĩ mũtumia ũyũ ũrarĩa ciana gũkũria atĩrĩrĩ niĩ gĩakwa rĩ gĩkĩrĩ na ndakĩrutire kwĩrerera ciana kĩho ũmere atĩrĩrĩ itheha na ndari 30 ibuku rĩa Numbers chapter 30 true nĩ yarĩtie wega mũno ũhoro wa kĩrathimo kĩu
na wathi ibuku ria thaburi riuga atiriri Ngai augite ni nie ithe wa ciana cia ngoriai na murangiri atumia ndigwa koguo ri ithe akorwo atari ho ri Ngai eho wa ndigwa ni muthuri wira guku rungu riu urio wi guku no ndari ho ucio ri ni ari ithe yes angimeho yes angikorwo ni ari ithe ri kirathimo kiu ethana we haya tuguka na mbere gukithini wa Kameme TV twari horo wa kindu gwitwo mundurume atetagirwo no of course ni turamenya thaici na ti thaici mundurume ni akoretwe ho na maundu gakoretwo keho na mundu witwa digital ni aruta wira mwega muno wa kuria kiuria kiu turoria muthenya wa umuthi ni go sample feedback cianyu imwe na hare thini wa *317# ni gukorwo wingireho wikira gatagati ga ciringi 70 na ciringi 1000 ucoke ucagure between box number 1 all the way to box number 5 na ucoke ucagure wacagura ni ugukorwo wina shekeri icio ci hau thiini wihotanire ukorwo muhotani witu wakana o tugithiaga na mbere *317# wikira between box number 1 all the way to box number 5 no gacagura na weka uguo no ukorwo muhotani wa bia icio kugugeria munyaka waku to ndakwira no ukorwo wi muhotani witu wa kana ni tuheanite ahotani atatu na ni besha njega ingigo sort for life Kenya be sample feedback imwe nigetha wone haria turi turoria mundu metetagirwo no he mundu reiga ni jena iga ni muka ugekaiga ni ngai na nyina wao ni nyina ona ngiumba neragwo eragwo kahiga kwa we hinya na atiganagiria muka na ciana ciake nyina amwiraga wiihurie kahiga kwa ahimbagirio ni nyina na waganu wake so and there's an aspect ndu marimiria a mother ni akoragwe mwena wa morio muno makiria ni gukuringana na situation ya harume tondu ona no matetanagira arume ni matetanagira well maita manini yes to ndathie gutetera mundurume mwenzangu ni mwathukanirie mundurume ora aratake matuikaga thu sorry mundurume kata ora mundurume angihana tarogoma right aratake mathie kohana ta kumuteithiriria bara ri riu ihunjaga agatuika riu nio maramuthukia hegerega ni muhuko the aspect of a very well but a financial man but also tuonete arume na bia but they don't have direction ni tondu riri mundurume ri mundurume ni mugambo na mugambo ni bia is it true no mbere ya kuyara shuha na andu makiuga mundurume muharu ndaragia gwake hau ni ho thina uri koguo ri mundurume ri atigite gutuika mundu agatuika bia akaigananio na ahana thimu yo yaku well hena kiuria gwenda ukuria mitambo-ini ni turona era tondu njugaga kuogoma ni undu umwe na realize ni wogomete weta mundu is another thing tondu tuti decideaga tuguciarirwo ku tugukurio no aciari aku mario he maundu tangihota gukontrol no he miaka ukinyaga ukona uria ndirathieta wa Ngai kana uria ndirathieta no nciziri ndina wigiririki wa gwicenjia ta mundu ndwike mundurume ukurugama na mucio wake ndwike mundurume ugutuika gitugi na nejue it's very hard gucenjia mundu but I feel like arume ni it's harder mundurume kuga atiriri niema haria ndojereria ndorete twathio tuguthie kwigarura na gutuika kindu na wether information na kuhona na njira iria ciothe ingihonwo ni igana maroya responsibility iyo riu ni kwambirie kugia na riri na arume marambiria kwimenya na makambiria gukinyira ari angi true tariu ri hari tumwana twirigite guka kuri nie okay tuokaga gwetha njohi ala kamwana ka miaka 19 no magufarite harorete makiona ngiona njohi corona kiria he handu ngoragwo magiciria ne sufa okay mokari kamwe gako eri 19 years 19 sio ni andwa nini muno ni mwana uratonya college true umwe ndamwirira atiriri ni njwikire urenda ti njohi
hena kindu kingi ngoro-ini yaku uracaria urenda gwika ati na njohi na ungienda kumenya ri kiria gigutuma Nonzizi ndanyua ngorume no ndikuruma Wanjiru na ndikuruma Wanjiku ri niki we ndaguthura atia gatagati kao ndakuruma ni kuga nguhithite njohi-ini niki utika ati murebi aragia ma ati ungi ni horo wa ma kiria ki ngoro-ini ya murebi ri kiria ki ngoro-ini ya mundu murebi atanyuite ri nikio kiumaga nua gake ario no aingi matihotaga gukiruta matire no camba ucio ni tondu riri mundu rumeri baseline mundu rume acaragia kiu kia kuihuria ngoro yake na gutire kindu kingi kiihuragia ngoro ya mundu rume wega ta Ngai. So that hollow amundu othe ni ori kaundu kau but I feel for arume kaingi ni njohi ni kwihitha ni kwihitha na riu ri nayo ri tondu ndakionire guka akinyua ri ngiona baba akinyua ri ngimenya mundu rume hithaga ki. And you know wawe tondu very interesting na ni ngurithi kagumo muthi horo wa njohi oiga ndakorire guka akinyua so no gutuikaga atiriri uri oreka ciana ciaku ni iga perfect so are we seeing a situation ruciaro ru perfectete tondu ni njuite nehe uria njohi yanyuagwo na yari na mutaratara na mundu ongionio ni akiri ndanataririo gikaro giki tondu ni ndiakiriho na ndikiri mundu rume so ni tu perfectete tukite tu perfectete wa undu mothe basically nginya unyu wa njohi indat ni ranyuo muno tha ici ndina kiharo na ni twateire mitaratara iria ya kuga ati egwo ni kunyuo no na hindi no neno twateire tene na riri ni nyendete muno gukuti kirikaniro kiuga atiriri mwanari agirwo ni gukorwo munene kuri ithe tondu maguta maria ndinamo ri mantu iria ndinayo ri ndaruto ri inengeragwo mwana wakwa anake agaitiririo make none na double true koguo ri njira-ini o iyo ri nio turagia naki nikio turathie kiria ukunenganiriria nikio kinenehaga hari gukira kiria na nikio nduga atiriri ni turabatara riri mundu rume amenyithia atiriri koguo wothe arathie gucaria hokire muthuri hakwa wira-ini hindi imwe mena mwari wa nyina mwari wa nyina ni ariria ndagika ta 20 ithatu uru wa muthuri uyu akirite ki mundu rume ndakwaria arikia kwaria ri ngimwira atiriri muthuri uyu ti muru niwe muru akihauka kijuria ni muru naki ngimwira atiriri kuma ria ukire ri ndagika 30 ri nduri uranjira kaundu kamwe kega ka muthuri uyu no uru wake muthuri uyu ri we niwe umuingatite mwina mutumia wake gwake tondu muikara thiri mwaragia urua gutire kaundu kamwe kanini kega ekaga ngimwira muthuri uyu ri kiria kite ri athire kanitha gwetha Ngai agikora muhunjia agithie ba gwetha Ngai agikora njohi agithie biashara-ini ya kugura mitoka na kwendia agikora macuma agithie migunda-ini agikora tiri niki agucaragia muthuri ucio arugire atiriri tamere nio magiritie koguo ri Nonzizi uria ndirageria kuga ni atiriri atumia ri twitikiria atiriri twathie uu ri ni gukuhingicana tondu mbegu iheanagwo ni mundu rume na mbegu nyonje ri iciaraga ki wonje koguo ri no nginya tucokie the seed ikorwo iri strong nigetha yatuika strong ni guciara perfect then we need a revolution all round tondu ariri I know Ngai nionagwo kundu kungi no yukusemania na Ngai but also purpose ya kanitha yari go serve ita community one na of course gukura kiroho no mundu ni aigwo ni gukoria Ngai wake ngoro-ini kanitha ni ya guteithiriria ita community tariu makanitha maingi ungirora ri ni kuri okay fine ni kuri ciama cia thuri tariu ni nju Anglican ni kuri kama and all that no atumia ndigwa ri ni manyitanaga na makarorwo muno atumia thiku ici single mothers mararorwo muno kanitha single mothers meha
athuri ama kwĩrwo nĩ atumia ndigwa tamare we need to amplify more. Yes na nikio twi haha atiriri nonzizi tuge atiriri ni hinda rikinyite tukirie muthuri na riri agwa ri ni tutige ungikona kirema ri hingo ciothe ndakona ngakwiraga atiriri he na kirema kiu giaku ri gitirahona gitigathira ni ndikihitha nigetha utige gutinda nigetha ndige gutinda ngi arumere ingi mekite ni kuhitha mahithite nguraro na irema ciao tondu maikara makiririkanagio maita maingi na tugicoka tugithomithia atiriri mundurume ni mbeca koguo ona haria kwagirwo ni kumira angitarirwo ri ari mbeca-ini agietha tondu agari ti mundu ni gukuhitana ti mundu igwa kunuragirwo thota na magego na kaneo studio ndoragia kunyua thota iriku no mutumia ri ina open na akorio unyuaga kariku ti iriku kariku muthuri inu kana matunda ri mario ni mutumia na ciana weri tuindo turia twega ndendaga na ni ureima bethe muthuri na bethi nya bethi akenyarira ona nyumo kope mwethe na mwehe value na niguo twi haha nigetha twire athuri atiriri ni twambiririe kwihe value twire atumia atiriri hei athuri value ana botige aba wewe tondu tari ungihikia ri kore gwaku ni uguraga matunda ni uriaga kanya ni wiroraga wega ni wendaga gukorwo wi muthuri mufacirire ri guthie na mbere na trajectory iyo tondu ndakora we mwenyewe ni wi no niguo riu kaingi athuri aingi oigwake emarira akura kandaruku thina na niguo ndakwira atiriri we need it's a wholesome work turabatara kuruta tondu waigua kihiki erirwo ndwagirwo ni kurira mundurume ndariraga tiguo wathie riko kwirugiraga kimari kana guteithia maitu kuruga ri no reke ngwire muthuri wa hau gabere ri ni ari mutungirie tondu wari tandu nyama ya nguku ya kuguru yari agono ni muthuri no na ni ari mutungirie na hindi muthuri ucio ari mutungirie ri mutumia ari muhinyiririe well iyo ni debatable ndiore wa hindi yo ndari na githomo na maundu maya meho nake ri maundu muthuri ari nyama ya kuguru ri iwe nge yothe ri tari kindu kingi aria niguo kuguru na nguku ngima ri niki kinene okay nona na muthuri ucio ri angionire muthuri angiatuire kuhura mutumia tondu mahuraga ri ahinguraga murango alafu nigetha mutumia ore ndakahurwo well okay koguo ri muthuri ucio ri watugiritie uguo ri tondu ari na position yake ri ni ahota kugitira ari rugiri rwa gwake wow na no riu tondu ni ahinyiriirio ri riu ri maciaro ma mucii ri mariagwo ni mwihitukiri ni njino ni ndireti tangithira na ni kuratukahe atumia ri Kenya maratetera boy child muno women rep wa Kiambu wa brother na second lady na Kenya agwetwo muno makiria koguo ri I feel like omundu othe ni itemi ria kunyita ina we muno oje ndira thina ni mukunduta anyway tatira kuona nie ngoragwo Kiambu kwa muhindi ni ndimukawa wetagwo the Rafa Bake and Brew Garden hau niho ndindaga ngicaria mutu nigetha ndirugama gwakwa na nigetha tumwana turia turahituka na athuri aria magite ha guthie ri magoka handu hande mahe njohi ri ngamahe kahua na cai na anake aria anini ri magoka ngamathomithia barista na ku bake nigetha riri barista ni wa kahua ni wa kahua ndamathomithia macio ri githe ndakwirugamia nikio yothe ikoragwo i ba tondu nginya uri ungi wake anyway hakau nikuo ngoragwo ungiuka no twaranirie na o uria tukwaraniria turi ingi ri noguo tukurugamia arume ingi o atiriri single mothers ri ni tukunyihia ciana itari na maithe ri ni tukunyihia ucio niguo ndu uria twagirire na arumeri macokerere Ngai mahote gutap kuma Ngai tukinyete handu nginya hakwanikaga ati deadbeat ati uyu aheire mwana riu nake agicoka tukinyete online maundu magi it's very bad
very shameful. Very. Na no unfortunately na debate yo dikwenda tutonye. Tutikwaje na isira wote na matha. Deadbeat dads. Yes. More than 70%. Right. Nikugidio. I know, ni jua he atumia magira. Yes. Umuthe wa ngiri yari. Yeah. Miaka igoka ri. Riria gukahingicana ri. True. Okay. Ukanjira atia. Yeah. Ukanyanika no niwe wangiriri. Yeah. Tondu athuri makuaga family. Okay. Nejo mala Simon ajira tubyeje ni turi ukatwarie tondu ri ndereti ingi na reke tukinyie hau na ni ngatho muno ni guka na gutuhe insight icio ni no tugia na gikaro kingi asante sana mureri wa Kameme TV reke tukinyie hau of course ni ndereti tangiko tukihinyia tondu ni ndereti na ikwanite maundu maingi na ndikiru na ni njui all cases are special gutire case yetemaga teri ingi no ni njui ni kuri maundu maria basic kana muthigi kana foundation na toguo mundu gwitwo Mr. Wangai aiga riria mundurume murugamu society yothe nginya ithuĩ ta atumia ni tugukorwo turugamite na atuika muthuri mwega owe Ngai ni kugitira agitagira mutumia tondu niguo kwagiriire ketukinyie hau na tuna ni muthenya wa rucio Ngai yenda no muruna wako mundu gwitwo Maina Kihumo ni ngukuhoya nyitanire nake cihanda thaa 1:30 umuthi tabarĩra-inĩ ya nditimurano huo wakwa